gutire kindu kiuru thi no ta mundurume agia na indo thutha wa kugia igweta inene mbia nacio ikiingira ukianjiriria kunawe ikio ukijagira bata ndurithonio kiuga Kenya ngima ate ndiuyu ureri ndurithonio kiuga Kenya ngima ate ndiuyu ureri mefuta yukaga uru mefuta tinga kiria acha nikwambie Castor ndora mukuhota kwenda nari wona wa gukwenda enda na fiu kana jeni dacoka ndaya maito ciarore ngedige kenda gukomenya kana je manie nawe ndirona tare ngoma nari nacio tukiendana tondu riu ngonaga ngaira ngoro mwanake onenie ndagutigire ndamenya tumia wa 30 ngigute Gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media na mwiroreri wa Nyarari ya Murang'a ngunyite ogeni guko gwitu na guhoya agikorwo urerorera video citu na nduri ura subscribe gakuhoya na giteo subscribe na uhinya notification bell nigetha tuki-upload video ukorwo wi wa mbere na kwirorera muthenya umuthi ni twetha mundu mukurino ni mundu aca mukurino uyu atrendete muno kuria mwena wa TikTok ni undu wa kuina kirafu kwa Nyaraina kirafu no mbere ya tumunyite ogeni ndeke twambe tugeithio ni mundu gwitwa Nyarari karibu sana ni ngatho muno mundu gwitwa Timo Castro na ngunyite ogeni muno mwiroreri wa Nyarari undu umwe na Castro na toguo Castro agikorwa gikimwira ni ati riu ni turikitie gwethana na mukurino uri uragi trend muno kurigo mwena wa TikTok na uni thutha wake gukorwo agikiina kirafu-ini na nigetha ni tukorwo tukiaraniri nake tukimenye hihi gitumi giake gukorwo akiina kirafu-ini na hihi undu uyu andu maragikorwo makiwoerera atia na abe atugeithie okay Muriega eroreri a Castro Media na Nyarari ya Murang'a kwa maritwa mutikejoe ni ndoka majathire na makinyona jitagwo Monique Mariam the smart joker yeah na Monique ni tonete ni ukoretwo ugi trend muno makiria na ni gukorwo ukiina thiini wa irafu-ini na muno makiria ni UJ ano nyende wambe ututariria atiri hihi niki gia guciungiririe gukorwo githie kuina kirafu okay kiria giatumire ndikore ni ndakinya UJ ri wa mbere ni ndi mundu wa TikTok ni njika minyonyo kuria ningenagia andu ni nyinaga ni ama content creator so have video fulani ndainire kuina guo so andu ingi ni ma appreciate undu ucio na makijira by the you can make it no ine mugithi tondu nie no nyine nyimbo ciothe by the way video wainete mugithi yeah ndaindete rwimbo rwa secular na ikaenda viral sana so rwimbo ru ni rwatumire njethwo yeah reke twambe tuweke atiriri utanambiriria kuina kana utanambiriria kuina ku kirafu kiu uthiaga kuina kana irafu icio uthiaga kuina ri kiheo gia kuina kana kuina wambirie ri na before na wambiririe kuina ri nigetha uke kuina UJ waumite ku yani waciarirwo ku tuke uguo okahora okay Monique Mariam waciarirwo mwena wa Murang'a Maragwa Bobo Monique Mariam agathomera ku akarererwo ku akaneneherwo ku by the way but mundu akirikia cukuru ni athia gwetha miaramano ngakiuma Murang'a ngoka mwena ngamba ngathie macigirira maingi but finally ndithika na about kuina oini wakwa ri ndajirie ndi munini tondu cukuru ni ndainithagia cukuru ni nda performagia about music and maundu maingi megie oini so kuina ndajirie thene yeah haya we ukiina kirafu we aciari aku magukuaga atia kuona inyo mukire akorino guthiaga atia au maugaga atia mona ukiina kirafu okay first thing aciari aku atia akorino I'm the only mukorino home kwetu in the family nenie mukorino tu na kiremba giakwa ndohire na reason na kiremba giakwa nyambe njikiriria andu kiria hau utheri ndimere kiremba giakwa ndingiruta kiremba giakwa ndingiruta na about kuina ri the thing no go ndirerethera andu that's what I just ndathire ngira mamu itatiriri okay ni guthie kuina ku ri ndinathie ati tondu ni waganu wa andu arakuo no but ndathie kiria kirauma handu hau so nie thiaga nyine kiria gikuma nyinuke okay
kiria kindwarire kuo niki kuina just that kuina o tore ongeina kuria kundu kuria kungi we uine uthie maundu-ini maku Kereba ohire ri Kereba ndahoire ta miaka igana na mithiru miaka I think 6 to 7 years ago ya 2016 na watura hena gitumi kiria specific yatumire ukorwo ukioha kiremba ni kiri kunyina utwire okay is a long story na ni karugano karaihu kariho na kana nginya ungaitheinie maundu mare ruo maria macongiririe na tondu Ngai ni andutire handu hau ndari irima-ini riu ri nie kiremba giakwa no nginya ingiohire na ni nie kwiyendera ti kwirwo gike ti kiria muhunjia ugaga ni ukuohwo ni ni ndendire na that reason ngioha kiremba na ni ndikiendete by the way na ndingiruta na ciari matiakire na thina nawe gukorwo ukioha kiremba acha first thing aciari akwa matire kiria as long as tikwihia urehia ri they don't have a problem hawana wako sawa nguria atiriri ni woka ni waina kirabu recently ni gukoretwo na maundu macio ma uhoro ucio wa kwaririria uhoro wa aini tuge nginya a gospel guthie kuina kirabu na riu ta riu wewe mukurino ndiwe kana undu ucio andu mawoyaga atia kana mafans riria marakuona ukina kirabu makwiraga atia okay wa mbere ri ni nyonete kwi andu gutiagaga mundu egukorwo on other side but andu ingiri first ni maraelewa njiraga mundu ambe iki kiratu kia mundu ndugoke kiria video-ini ya mundu kana platform-ini ya mundu wajie irumi wajie kwaria tondu you don't know the reason mundu ucio e handu hariku so andu ingiri they just take like ni wira tori onge na as long as ni uramenya kiria ura focus nakio handu hau ri they don't have a problem but gutiaga mundu gukwira ngatia lakini mundu uyu ri arakwira but akusaidi tariu ingioka ngwira nduri nguo ri na ngugurira at least ni ndaguteithia but ndoka ndakwira nduri nguo na ndathie ndina guteithia no ngiona option ingi mundu ngiakuhe nguo ri thina wakwa wiha hatire so nie kuina nyinaga ndina reason ndathie ndetwo hana ndaina njikio undu uria undehire ri niguo ngwika then after that ri ni ndethire makwa muhunjia ugaga atia kuona we mukurino about muhunjia ri okay reke nyambe ndimwire story fulani there was a time nie kwi hindi ona nona nie mwenyewe guthie kuina unjairi ni ndaiguaga ta ai sipoa na but in nona haria turi mundu atangikorwo akimenya we mwenyewe nie ndeu thirito yakwa na Ngai twitainwo atia utangimenya we mwenyewe ri you have a long way to go, or you have a long journey to go tondu first thing ungitikia ati uthia kanitha ni undu wa mundu fulani kana wikaga undu ni undu wa mundu fulani kana honokete ni undu wa mundu fulani hatiri handu rathie first menya we na Ngai mwitainwo we mwenyewe tiga ko makio andu mekuga atia tondu andu no mariaria na another thing ri ni njugaga atiriri andu matika kumakio uria meguku judge tondu tariu kasroreke ngwire ugithoma nie ne njui mandiko nie mandiko ndaugire ni ndirithomagira ngahoya Ngai ahengere ugurio andu mangiarorire Daudi maitho ma andu makirora Daudi onawe korwo wari kuo nawe ni ungiamujaje Daudi akirora na maitho ma andu ri ni undu wa kwiririria etagwatia Bathsheba ri angionirwe mundu mwihia ni githaria maundu maingi andu mangiaririe na ni maririe tondu hingo ya Daudi na andu mari okuo ni mangiaririe but Ngai augire atia gutire mundu wi ngoro ta ya Daudi Ngai mwenyewe tiga guthindo kirora andu mekuga atia focus with what you are doing kiu nikio ingira andu na as long as ni ndamenya kiria ndira focus nakio ri muingi wa gathagu ndungimakia acio angi ni muingi wa gathagu hinge matu na mbamba ndore kuria thiete ndikehugure thutha ndikana mutumia wa Roti ndikwenda kuhana ihiga ria cumbi ya na ni watwira hena rwimbo ru rwakorirwo ukiino gikira TikTok rugituma utrend muno hi no utuhutirie hanini rwari rwimbo ruriku
rori rwa Wanjiru wa Waya. In fact I wonder tondu kwi andu moragia ati rwimbo ruru initwo no, but ni Wanjiru wa Waya wacokeirie Waithaka wa Jeni akimwira gutire kindo kiuru no ta mundurume agia na indo thutha wa kugia igweta inene mbia nacio ikiingira ukianjiriria kunawe ikio ukijagira bata ndurithonio kiuga Kenya ngima ate ndiuĩ ũreri ndurithonio kiuga Kenya ngima ate ndiuĩ ũreri Waithaka mwana ningurera Waithaka mwana ningurera Waithaka rwari rwimbo ru wow na murori wena gurwa by the way utanjira atiriri reke itwambe tutheke tanjira atiriri ingigathie iguru ngore Ngai anjire ni ndakuhete uinage mugithi njoke hie buriri iko ndirakwira kirindi gitigakumakia Castro kirindi kiaremire Musa giakinyira kureke murona kaba Misiri ni twari ya marenge na nio mariragira kuo Ngai turute kundu kuriku koguo andu tigana nao andu tigana nao niguo ingiuga ni hakwa riu kuma hau ugigithie OJ wathire OJ atia karugano ga kuina ubabu ma TikTok OJ wacoka wikora atia OJ ri OJ jamaa fulani etagwo DK Kariz a very huge bazoo ucio tutararete gwejiwa security tight jamaa wetagwo DK Kariz ri niwe wambire akiona video ciakwa TikTok aki inbox na nie by the Castro message ya mundu ngimithoma ri nyamba kurora nginya machuedete ya mundu ucio so ndonire mundu uyu kuringana na the message iria okire direct to the point ti andu aya hi just go direct to the point tiga rugano ruingi rwa hi ngeithi no tugeithanie itha ringi so agioka kijira hi girl naona you have a nice content and you can just go far. Ningetaka uniambie if kama unaweza make kukuja OJ talent search. Ai akijira ka abire first agi comment akiuga si ukuje OJ talent search Monday. Kibani nitafikiria nitajua. Mi geikara kindo ta wiki igire ithatu guo. Jamaa akijira haya wewe ulipoteanga gemwa mimi niko tu ulikataa kukuja OJ. Gemwira ningumenya. It was on Monday. Githie go shoot to video twakwa waine geciria ninguthie kana ndiguthie. I just called the guy na akijira by the way Mr. Kero ni augite wethwo ngimwira wow nice one riu nego ngigia mayo weteta ngiuga reke nekuria icoka ngiuga atiriri we nderinga ndeyoha niki njatareire andu mekuga atia kiu nikio ndari nakio wacha nikwambie gutire kindu kiuruta ta meciria ma andu mekuga atia tondu andu mekuga atia ri niwe tumaga andu mature thutha andu mekuga atia mekuoya undu uyu atia ngiuga reke mauge marauga niki mandeithĩtie atia mbere yo he mundu uranjĩtĩte gwake nie ngamuinire ni korwo mundu ni aranjĩtĩte anjĩra atĩrĩ uka gwakwa yo ni burudi cia ngũgũthe 3,000 ni ingirathiĩte but kuna nikaona njĩtĩtwo nĩ boss ikafanyu nike ucio nie ngithesa OJ nie ngigithie na gikinya de late by the way nilifika around saa 3 na show huanza saa 4 ngirigwa ati githi guthoma namba 43 na ndigite mwana wako ari ndiritwo thaa cigana but okay undu tukia Ngai gifeva fulani uguo ndari wa mbere kuina gitwo ndi wa mbere ile like wetwo utehariirie but nilijaribu tondu nie ndie ndagura guoya ndie ndaina my first time kusimama stage hari andu aingi no ni ndatuire njuga muthenya umwe no ndiriina mbere ya andu ona aria maina matakiguaga na nie ngitambura kila kitu ni kujitambua who is you thiritu yaku na Ngai na wa gatatu ndugatinde ukienda kumenya uria andu mekuga tiga nao ogigithie ukiina yes reception yari atia ukiina ria mbere andu makuoire atia kuona wi mukurino ni nyonete ga video kau na gwiciria ni gwikira hau kana ni njikirite already ga video kau ukiina reception yari atia andu makuiyukiria atia okay leke gwire Castro nuna performance ya mundu na courage iria wauma nayo haria andu ni mabako na tulikuwa tunadhani ni mtu anaweza ogopa you see that nini but nie wa mbere ndetu ori ni ndambire ngigwa Ngai iwi
ni by the way ni kaundu gwiciria gakoragwo hari ni ingitwo nyamba ku makore mwe gacoka ngahumuka ukuhumuka ku breathe in breathe out gacoka ina normal way uona gatiga gwitigira ndetigira andu by the way ni ndia kwira kuma ndeka nini ri nie ndagura ndainithagia cukuru ngima ni ngiaririe mbere ya andu so ndie ndagura guoya ndie ndakona guoya so ni ndetwo ndathi haria mbere na riu kwanja na meri ku kwina andu aingi alafu andu riu mera haine ciao but there is this girl anaitwa Miri Mwari wa Mbogo that girl encouraged me keja by the mama you can make it ai wele to you can make it ona rakigwa ai niona nitanyinete you see so akaniambia you can make it Monique nima sawa basi wacha nimeamua so nikaitwa first thing by the way Castro ni ndi mundu wa kiria yani ni nyendete jokes ni nyendete itherå ndä wario rä u itherå ndä wario no nä kå ringana no ndiratherũkia tondå watu hawafanani but I just like me huanga nafanya vitu just for fun rä u ngäkorwo wä serious na nĩkĩo ngwĩciria ũngĩthiĩ video-inĩ ciakwa rĩ nĩ njugaga seriousness hapana I can't live as if de kwa kiria ina military ground no hapana muturio no nginya uikare we mukenu so nikaenda kwa stage kwanza nikababisha huko ngeroria ke we utare wono ni andu aingi kora githaka so ngeamba ngerojara hore kama tagwo MC kama wa Mburu akiamba makihuhia hau but ndio ona marahuhia ni warahure kirabu ni na ti thena tarahura ugo warahurire na ngigeithania ngithi cia mwathani ni ngire muhonoku biu ni na ngai thirito yakwa tukorwo twendaine muno twi ndugu tarahura ugo warahurire ku ni warahurire na kana ni ndio fungo kimwe ngimera ni twakiarahura riu no Jesu ni mureiri yes ngithia ngai riu murenda nginya nyine riu Jesu ni mureiri wewe wajia thauti riu ni nginya thuri na mia mangeina kiria ni njigua ndamba gutukanirwo tondu athuri manjagia na mbeci ngiru riu riu twanjia tuguthia atia Yesu ne mureithie wa ng'ondu ciake riu tore yake itumakioneke tomoikaira tutwara kundu kwina nyota kana kwama yambe yes ugikiarahura nie thirito yakwa na ngai ni njega biyo ukiarahura yes na ngianjia ucio ni moni ndio noi alafu ndireke ngothekie nie ndio ndireka ati he kaundu ndeka atu maguru manager agioka kindia tena nikio ndio niki ndekaga but kuna vile nilikuwa nasikia ndiraruga uguo kana niko inaina wainainaga ni kumaka tiko kumaka nie as long as nona nie kiria ri handu haria andu ri as long as nyanjirie kwaria ri guoya ndikorago na guoya nyamba kuigua itambite guthi haria but ndahamenyera handu hau kwanja ndarugamirie guo ngiamba ngigua bu rwimbo ngigua timo wa Esther hutia ngitangimenya rwimbo ni ruo ruru nie moni ndatuire hoyaga muthenya umwe ni ndiriina stage ni ni uyu ni njokire ni ni nderehe ndakinya njoke njage kuina niki njokire nyine yes and I perform aikireu wega kigua wega itari ndarugama stage andu kugiriria athuri nginya mari hau makiuga ni nyambe he ona bande muikie kindu ngiugo uyu niguo ngai okaga athuri mari hau makiuga rehe namba ngwira athuri makenjikia wega biu reke ngwire andu aria makoragwo kuu makona mbeca andu aria makoragwo kuu akiri ngai yo marathimete biu makoragwo na mbeca kundu kuu ni kuwega kundu kuu ni kuwega ni by the way ndingira andu ati kirafu as long as ni uramenya kirio thire ni ndathite kumakenia athuri acio korwo ndiamakenirie manager matingĩaire onaki but as long as ni ndamenya thire gwika atia kuu angimakenia kiriu ngia makio ni tuheo namba akiuria ka de mundu ngimurora wa mundu tigana guo no anga wa wira merere riu haha wira mundu
Mundu atiga ona ngukwira gwa mundu tigana mundu ndire by the way nie ndaga kwaria ma mundu ndire na ndirenda yeah Urakirera kana. Na no ndirarera kana by the way ama ni ndi mamu akairetu gaka kairetu very beautiful nekero na mwiroreri ngirora uguo negetha gatiga kahutie kindu no amenya noko ka director haha niko kara direct kinya guko video uguo ndirarora kairetu kega muno gathaka muno no haria tutangimuonia kamera-ini tutigwetikira kumuonia challenges ciako ndotige ngai au ni hogere ni wigera ni kuga atia kasoni ndakwe ucere gwitu Murang'a tugubundithia Gikuyu au ni hogere ngere ni kuga au riu ni ho muno andu a Murang'a ni mukiwe ni wewe waku ndi wa Murang'a njera ria Murang'a wenda Gikuyu wenda Gikuyu uigua nginya mundu ario karigo ngai kiu ni Gikuyu ni Gikuyu ni gitwe kiu ara ni gitwe kiu okay riu reke ndimumakie challenges sasa ndio sasa ziko nani nani ndikiuragio watu kocokagio na nduma no cokagirio haria wokira yes okay gioka the following day I upload the video ya DOJ okay some lady sana kwanza wasichana na pia guys they appreciate me no dia na thoko dia mugoroki atigiaga area tatu so ona mundu ona ndari comment video-ini yaku atoiria kuonaga but mtu amekuja kwa nini unaimba karibu ate riu uyu ri anaongelea kuhusu nini ndirare ko mbere na in fact I ask ndatoiria na kumuranga njaga video nduragia andu magakena muno makaja kaire tukamuranga yeah I was like nyeji ile sasa hiyo sasa nyeji ya ukweli na nie by the way mi reke ngwire undu mwe Castor nie ni thuire mwitio mwitio ndi uthuire ta guthuka ingiona mundu ni arete ari ndimwira athi na mwitio ucio wake thino ri thino irenda tiga gutindo maundu maingi kirathi kuiga kirathi kingi gitari ho ri acha ndio uweze kusurvive tondu ringi korwo mundu ucio wakiria ni anjiria ati kasiana unaweza ndimuria una ni death nini kwaja tuire tutwe urimwe ni tuire tutwe wana ni gukuaga story Castor ni nguthe kothire tuire tu ni thuri mitugo ya rudeness but ni njira mundu tambe uthikiria mundu thiga kwamba gutuhuka kuwa mtu akusikiza na niguo menye guthikiriria ni kwega ri na rikio uraigua nginya ona ndo mari ati ari I don't care guthikiriria ni kwega there was a time ndakuite kana gaka gako ni ndari na tunyamu tutu tuhura mwana ndikanyitete oguo ri cukuru mwaki njita Castor na hau niho nderutire kwamba guthikiriria ndigage kwamba kuguruka mbere so cukuru eno yanjita ri ndethiririe enda kunjithia 10 no ne kanyamu ndate enda kunjithia mama umeangusha riria nginyire tawe ni gundeciria ati ngai makanyamu ko ndikagwithirie so kureria ri ona ti mbeca yuma na bata nacio so njiraga mundu kuwa mtu akusikiza okay gutiagaga riu andu acio ni ndithindanagira nao ndiramoririe riria ndirari na gukumuranga ri no uranjitete gutiri mtu anakuja kukupea ma advice ni ndamerire advice mundu ikare nacio akahe ciana ciake okuru-ini ni oru muno te waheire andu agima advice urahe mundu mugima advice atia mtu akona life mtu alijitoa kwao urathaka na mundu umite kwao haria aciari moko-ini akanjiria akamenya mbeca akamenya gwetha mbeca akamenya gusurvive na muturire riu uroka kwa advice mundu mugima ndungimu advice atangi tawe mwicemanio advice ri tondu na nino ni nde advice ete ngauga ati riaca ndiguthikiriria andu ringi na nga move no woi kinya ria guthie ti au tinda andu hau akuga andu mekuga atia niyo igutuma andu mature thutha sa he andu uri wakinya ukigwa riu kana ukirwo kaundu kuria online ukiona ta ugukua ngoro biu utigane na maundu macio ugua ngoro ai kihenge onete orirwo mbere ya ithe ni Castor ni reke ngwire gwiciria ni maundu maria ndanagerera in life ri ta makigutirio ndungimakia ni ona mundu as long as ni njuga ta mamu witu eraga mundu as long as mundu ndanoka riko gwakwa anjitira ngimere yakwa ndiraruga ndi na wira waku ni so ni reke ngwire mimi ku give up aiyo nayo hapana si mimi ni as long as ni ndi gwaku na
naigua nginya mami nä ndä ramå wega mä ra mami niä mami onawe nä å njå wega in fact mamangu ananijua mi ni kichwa yeah I have a sister kaire tunyendete muno kaire tu gaitu tuko na first born wetu anaitwa Njeri sister yakwa ndarä maå ndå maingä ngwiciria nama onake nä korwo nä we rä u å ra challenge å guo ai nginya kå rä ra rä u angä thikä ire handå rä u andå acio maranjä ra atä but niä no ani aca ai bado niä kwenderio guoya na guaca aya wä ta mwirä tu kana wä ta aledi rä na nä wathi kå ina kä rabu rä nä å rä wacemania na challenges ici cia arume rä u nä wona rä u athuri nä aingä mebuta yå kaga å ru mebuta reke mefuta rä u tiga kä rä a acha nä kwambie castor rä u tiga rä u atä kå u rä u kä rabu as long as that time nä wa andå nä makuona nä waina rä u hau nä ho sasa kairä tu uko na mtu sijui nini you see but niä thia direct to the point ndirä na ndirenda ä yo nä yo anja ä rä a yakwa niä kwanja nä guo ndä ciria å horo wa kå inaga nyä mbo ici rä na tigwä cia tondå niä nyä mbo ici ndatå ire nyinä te rä må tikariganä niä ndoka kå hakä re birthday form 2 ndä må ndå må gima å reciria thutha å cio ndiainaga nyä mbo icio na niä ndiä ndandä ka rwä mbo niä rwä mbo nä ndä rå thikä rä ria thikå igä rä ndä na guoko pä yothe ndä nayo so rä u må ndå å ngä gå ka kwä ka atä rä no igua mä aka ä yo ya thutha no ndainaga ndoka ndeka atä ndaina ndoha kä remba nyä mbo cia gospel ciothe niä ona ndiå nä rå rä kå ngä njå ria njage kwä na ai no ngarå ra rwä riko rå kuma hwainä na rå cio kä roko gå gä kä nä ndarå menya yeah so challenges cia about uko na mtu niliona hata uko na katoto tunaweza lea katoto kao wewe ro ndirahota vie skiza na mimi ndo nä marigagwo thiä ngaine kä rabu the reason ndathiä ndinathiä nä guo ngenie kä kana njä kä atä ndathiä kå u nä guo nyone kä ndå ingä he kana gaka gakwa koguo ndiä remetwo nä kä o thire ndaina nderutä ra nimefanya okay I have sacrificed myself juu yako katoto sasa rä u rakä njä ra å nderithia atä na nä å raigua rä u nä ndä rahota ni njå kire nä guo ndere kana gaka you see rä u gå tiagaga maå ndå ta macio no njä raga airä tu bata nä kwä menya niä ndä å nä atä a ndä renda na må tå rä re wakwa ngå banga atä a må tå rä re wakwa å gå ikara atä a you see rä u niä rä tondå nä ndamenya nä ndathiä å njei ngå thwo kä rä a ndä ragå thwo å cio niä nyinå ke ngarore kana kau gakwa kau nä ko gatå mire tondå rä ngä rä akorwo ti korä no nona niä ndingäaga gwä ka atä no ingä kire å ndå ngä hihi å he 200 tä kä atä andä but juu yako katoto kau rä u må ndå areciria no wanderithia nä kä o kau mareciria ria unaona sasa ngakorwo mimi najituma ni ndä må ndå niä bethe Castro gå tirä å ndå itangä ka no nä me rä u ndå igua nyuma må ranga kä roko å ngä nyonire ndå ngiugire nä niä muonaga gå kå taåni niä ndigä wa taåni nä njugaga nä nduä rä ire tha ici tå raria å guo twarä marä na mami gaciko hau ndamwä ra he andå ngå thiaga kuona you see niä koguo niä må ndå akä nyona ndakona atä kasichana ka class niä kä rathi aca kä rathi ndatigire mwarimå agä thomithia gå å yå nä må tå rä re å hå rane naguo nginya nginya wä gwatä re kä rä a wendaga niä ndä må rä mi nä ndeithagia mbå ri tå bå ri wä hau tå iganona ya maundu macio na ngucokia thutha hanini ri rwimbo ruria wambire kuina rwi rwa mbere rwa Wanjiru wa Waya ri ni rwathire muno hihi Wanjiru wa Waya ni acokire gugwetha ta ringi kana ni okire ni aronire rwimbo ru kana Wanjiru wa Waya ni onire na she just comment okay but hatujaipatana but mimi sina shida una shida ya kupatana mimi sina shida no kahora maundu no kahora keige yani na kana gakotigaga na uriri urathi kuina ujei for the first time ndakura it was my first time kuna ujei so I was just ile kana ngakari kaka reke ngura kana ngaka no ngerere mundu ngero so nilikuwa like ngugatiga atia but reke ngure ndakura nie thiritu yakwa na Ngai tukoragwo u utigania andu makiona maitho ma mundu monaga guthira kwa mundu kuhoteka maundu ta macio atingi kuona ate ugika ate ugi succeed umukire that audio watu so kana gaka gakwa ri ni
itana murango na ndambire ngira Ngai ni kana kau we Ngai ni woi ndinathie kwihia ni ndathie nyine atondu mururi uyu ti ngoma wahete ngoma ndari kindu giake andu no me ni maigagirira ngoma ngoma ai ngoma ni muici na muici kindu kiria akaga gwika ri muici ni kunyarira saitani ni kunyarira nyariraga mundu saitani ri ni wa kunyarira kunuha na kuiya ndaraia niguo agune no tuone kindu kiu ni kia huko guo no Ngai ri enda mundu korwo ni ngoma ri ona thuri acio matingiacangeire mauge iya ikitugurire mundu ucio kindu you see no tondu andu acio mahutio ni Ngai saitani ndangekuhutia thie na mbere so kana ndagatigire ya mareke ngwire nginya ngiina ndi aria mbere ngoro yakwa irahura take Doka na ureci. In fact, kama uaburo. Just imagine niliacha mtoto hata sikukwambianga. Eu menyera. Menyera kana ka ndagatigite toro. Na Ngai ni akanyitereire toro ndiakorire nginya gokirite. But I thank God. Tondu ndaria Ngai karangire gaka. Katika hutio nginya nengi. Ni mahoya makwa. Tame menyeragia kwira Ngai ati we Ngai ojirigire wo ndora nginya muraika uria wakionohu ndakageria kunungira mundu ucio mahoya macio mathia direct ndukana ino ni mundu thirito yangu ndakai njega ai maundu mahingaga ta kurahia niko ndakinya haria hena favor ya Ngai uthire favor ya ngoma ati ai kote thiri ni weto kote thiri just imagine ucoke uigwa ati ni ngoma uriko ngoma uria ciana etekire ugi succeed no we icio ni Ngai yes thie na mbere ngwenda kuria atiriri riu ni winite ona guku TikTok ni turona ni uthiete oguo hihi urabanga atia ni uguthi na mbere na kuina kuria irabu-ini kana uplanete atia kuina ndakwira tondu mururi uyu Ngai ni ahete ma na me ni Ngai ni nditamburite tondu ni ndakwira kuma ndikana riu ndainithagia ndari nginya kiria wa scout andu no maririkane aria twathomba nao ndio ni nginya andu me golf maririkana makaja muni ulikuwa classmate nginya ngamaka yani watu wengi wananikumbuka na ndongeririkanwo ni uru by the way maririkana ni ndainithagia cukuru music festival ni Ngai awairia ni andeire 60,000 ngathie Mombatha kuina koguo kuina ndinajia onjei kuina ndajetie tene na so kuina ndiratiga no uguthi ona irabu ingi to unje ati ndakwira atiriri ni ndatuire hoyaga na ngwicira na nikio ndirakwira ngoma ndari kindu giake ni ndiraga Ngai muthenya umwe ma no andu mekaga ati metagwo haria stage kaugirwo hoye ndiraga Ngai akanginyaniria Ngai aginyanirio coke andu moke manjire ati ti Ngai no ihoya riu ni ndari hoete ucoke unjire ti Ngai wahingia we ni Ngai wahingia so ni kuina ndiratiga tondu nie ni njira Ngai ndukandanjirithie undu ingiekire tondu Ngai ndangikuhe mururi ucoke wage kurutithia kiheo giaku wira na igwa nginya Roy Scheme atwiri ati ni ukaneana taradeo ni guti gospel zote najua na tondu ni ukaheana taradeo waheirwo ni Ngai ri ni ndingera kuhana kirimu kiria giathire gikienja gikiiga karima-ini mumandikio kake moria rehe ikira monjorithie akiuga ni ndonire atiriri ndikaigio haria karima-ini ngagurera kiro wi kirimu we riu ndikenda Ngai anjete kirimu ni ngenda Ngai anjire kaire tu reke ngwire ni ndakuheire wira no kiuruta andu angi marakinjaji niki nie ni ndi wa Ngai mwene very nice aya nguthie na mbere kuina no nginya uine kuringana na mururi ucio waku na uria uraina wega ri ni ureciria kuruta nyimbo ciaku na ngikorwo ni nyimbo ciaku ri ukuruta cia gospel kana mugithi ndio waka haya okay first thing ri ni the classics ni ndandikite rwimbo haya the 6 ni ndandikite rwimbo Raina gwati asa we wata koroya ora ndigeria gwethirima mutino okay ndio mura ke orete aliro mbere ya ithe na kuona oliro tigukura andu aria moe thimo cia gikuyu ni ndaikara na gira cucu witu ri maundu maingi ma ugikuyu tumataro cucu witu aheaga na nduirie riu niguo ndigatiriri ndio ndikaire tukanini no ndandikite nyimbo na ndandika through experience ya life muturire ni muturire wanyanjithie tene tigana andu aya moka ati ngiuka Nairobi ngianjia kurara thi ngiukanga
we ni maica woerera iguru nie ndamanjithia ndikana rejection nini maundu maingi but not about my mom or my dad but watu anduna me matienda kuona mundu agiinia kamunithio guona hanini matienda kuona kindu kiracangarara so ugakora andu acha they talk more uhoro wa andu niho ndirakwira uhoro wa andu kwaria ri nie ndamenyerire okay wanjuria about igina nyimbo iriko ni gospel dinacio na gospel ni ngeinite tene but andu aria uracemania nao mangikunyita guoko mako na nikio ndiraigire andu mahorere uguo makireki Ndirutire wira ni ndirutire wira na reke ngure mahorere makire tondu reke ngwire kasto ni ndanainira andu ku dance by the way I'm a dancer yes gospel kwanza hizo video ninaona ore orainia le you are a good dancer yes ni nyinire kiria artist na ndo riu tiga muini ringi ureyukiriria muini fame ukamuinira na nikio gituma mundu give up na gospel na ainia gospel tondu rakora ri mundu uramuinira no tara mama ukirite ukahuthira fare yaku ugathii ukadancera mundu ona 10 ndana kuhe no ne ko rita ndaritite thaisi reke ngwire thaisi uronjeta ngo dancera waga kundiha ule poikero chafua uru vibaya sana ni vibaya by the it is very bad watu wenye ufanya hivyo basi wao wanafanya hivyo huyo mtu amelipa fare amekuja amekudansia you see so hawafai kufanya hivyo ukiita mtu unamlipa chenye and I appreciate some gospel singers kunao tio theoru no kuyo by the way ega magathi magakuriha and they are good riu niho uraigua riri kiria mundu a give up agine tu maundu tatu ugakora mundu uyu ri anaweza kushika mkono na anajua you can make it but huyu mtu anaona like unaweza imba umukire kana I don't know what they think riu nie ri kero ajete acio majeta kiria na niguo na utikiru ndamahe nio majeta mona kaire tugakari no tugateithie gotire nie moini wa gospel na tio na si mmoja mawili tunajuana lakini mtu anagokoria na onagiona video yako he or she can't even appreciate that so unaona tare ure nie ndonire kamwana wa Jeni anajeria tio utindoke makio ni andu mekuga atia nikaona huyu mtu ana encourage lakini wa gospel oi ona dagi comment video ini ciaku but wewe there ukoraga we you follow that person you comment no dageti ona dagienda you todo video ini ciaku ale first time ungirora ri nimeimba gospel kwa video zangu za TikTok kuna gospel nimeimba but ugakora na hatiri sasa hakuna mtu mwenye kupongeza so ndio na tondu ni nyonire ni ndakwiro na waithaka wa Jeni ajete niwe baraka ngura nie ne ngoina as long as waithaka wa Jeni ajete kaire tuwe no dance ukarwimbo-ini rwakwa ina to ni yangi ajete ajirona no hote gwika backup no hote ina kaire tu adehe gwaga guthie neki digiaga naenda so we uri ingenda kwira andu ni nguruta rwimbo naweza toa ikiwa gospel but still kuna love song iko andu mendana few andu ara mokuhota kwendana ri wona wa gukwenda endana few no tonete ndugethirime mutino ndugatengere tondu andu ni mendana I have a love song ne ngoro ina thutha uyu muhorere oguo hold on muhorere oguo tweterere msere ni wande gukahora yes wow haya okay ni waina kirafu ni watwira uhoro wa ni wagweta uhoro wa gospel na secular we kuringana na meciria maku ri wini wa gospel ni urihaga ni nyendete kuria muno kiuria kiu tondu aini aingi mainaga nigetha mundu akione oboco wini wa gospel ni urihaga kana uyu wa mugithi ni urihaga makiria gukira gospel ni njugaga atiriri na niguo ndirokire kumenya nona undu ucio ureka ungewika werutire ri ona ndurabatara kiria okay undu ucio niguo urendia tete tondu no ine gospel kana ungeina gospel
hiyo song watu waisikize wasikie wow kirio kuruta nikio kiendagia kiu waruta nikio gikuyendia so nie ndore thimeri ogwo nyone ai gospel ndiraina TikTok ai bado nyona mogithi ni oraria ai ndwage nyona mogithi na mu na ti oru nie ndirona heteirie ora mundu ningiona mundu ndiramuhitiria mundu no ino the ni ya Ngai tugakwa tumiti na ningi tio wa mbere kuina-ini andu mainete akiri kiheo urasiria ni andu igana mangioya maiki uguo mathithine mauge ni ndaremo ni kwaria acha nikupe example daddy stage ri manager agito manager ndari arugama stage it was the first time arugamire stage ngimwita agioka mundu withoni muno kinyage makora igua thoni andu mathekire makiru na ni mwanaume so si kila mtu akona hiyo courage taru ri jugaga terere ha mundu we kwaria video ine cia TikTok but huyo mtu kiweza mwita live akiaezi haezi so kuna omundu kiria kiuraruta ri nikio kiendagia guingira andu si ati secular ama whatever but kiria kaundu kau oka nako ri niko kariaga tariu video ndagikite video ria yatumire TikTok kuhane ta ngururia wega ri video ndame upload date 2 January ino na gatire kaundu ate kare kanene ona toka mucemanirie nako ena rubaro ina gwathirire nina mia ni majigwa gukenai riu nyimbo ici cia bongo ri nyimbo cia bongo ai reke ndemwire mumenyere yo ato secure njui ati cia gikuyu bongo na jua my friend my good people ai ni Ngai gwiciria hete taranda ciothe and thanks God he rubaro rwa anaitwa nani Mbosso Impasa ama ni Harmonize siwezi kumbuka po but ni kushia ni Mbosso I think either kama si Mbosso ni Harmonize kitu kama hiyo ya ndaigaga kado nimekuririkana huyu hapa huyu nampenda uniere tondu ni roboro unoruinirwo ndwaranena ruo so what I did that video tulifanya na brathangu ile like sijui kwa nini mnatoshana na brathangu height so unaona mimi ni mfupi so I just did it na haraka tondu brother yako ali Ethoni na nikenda kwa si kila mtu anaweza vumilia kwa kuangalia kamera appreciate those guys so I just nilichukua na juu wangu anataka kuonekana nikamficha hivi na kofia udogiria terere huyu hapa huyu oya diramo kuno takone mutika muroge so na nilisema tu so brother yako ari akijira na niendaga kwaria ukithikiriria video kau wega ri niarenda kuga moni direnda you see but nikio ndaugire haraka atanehera kamera-ini a video gakwa ri ngigekira mweri 1 mweri 2 mweri 3 ngiokira kiroko aiga video karauga 99+ ngimwira bro unajua nini aya a video karaka hoe get 27 point ati point what giona haya TikTok giona acha gwiciria riu ri ni hindi ndeciria but before that ni ndiari mundu wa TikTok before that ri ni reke ngwa ni njikaraga ngika tuma undu uguo before that ni heka rumbo ndainite ga Queen Jane mutumia ucio madam ucio athie na mbere guhuruka horo no ni nguriukia undu ucio thauti yo yake no nginya ndimucokie tondu ni atigire nyimbo cisama tagothoka he rumbo ndainite no ina gwatiriri ndainire ria mbere andu hau ni igua challenge hau niho challenge riu ndamionire ngiuga Ngai guku tari kuma tondu riria ndainire rumbo riu ri riu ona tiga riu ndaina kirabu mati ona gutiri undu maraugire rumbo riu ndaruina ri andu majira atiri no wahitiria mukurino he kumbe pia mukurino na anaweza kuwa na sauti poa kumbe you see those karibuni ndaina watiriri ate kono jeni
ndacoka ndaya maitũ ciarwo rĩngĩ ndigĩkenda gũkũmenya kana nje manie nawe ndĩrona tarĩ ngoma narĩ nacio tũkĩendana tondũ rĩu ngonaga ngaira ngoro mwanake nĩ niĩ ndagũtigire ndamenya atumia wa 30 ngĩgũte mũndũ ũrĩa mũkarakata wa hiti kĩongoro gĩake ndaeuna arenda njĩthĩ ĩiya we nireke ngwĩre rwĩmbo ndayokeririe ũguo ndĩna kĩmudi gĩakwa ũguo ngĩoyaga video ndĩ nyeki-inĩ gĩcagi ndatuire Mũrang'a by the way but Mũrang'a ni ile like kĩarĩ kĩndithemba-inĩ hau tano rĩngiugaca maica ma Mũrang'a naguo Mũrang'a ũngĩikara nĩ ũkũhunyũka ũru ningĩ Mũrang'a mũndũ endaga gũkorwo nĩ business iragũtwara kũu gĩkaga macuguri maku so ngĩcoka na gũkũ na rĩu menye haya kumbe watu wananijua gikinya wenda ni ũguo andũ ndaigua aya niwe nimeona ngiuga Ngai ũkaga rĩu ndahĩtũka ũkaigua huyu hapa huyu ngauka rĩu gĩkĩ nĩkĩ rĩu aya nĩkĩ you see hata sasa bado kuna watu comment hiyo kitu nasema hatuwezi sahau hiyo ndio sasa ilifanya ni ende viral na kishoka ngĩũka ngĩina rwĩmbo rũngĩ ni ndakwĩra I love these love songs and sekiro nĩ ndĩmiendete rwĩmbo rũrũ na andũ nĩ matũire moragia but nĩ ndendire kũmenya nũ inĩte rwĩmbo rũrũ na nĩ ngũrũĩka challenge rwĩmbo rwainirwo nĩ Waithaka Waithaka wa Jeni rĩ nĩ nyendete Mũgithi in fact ni no thikĩrĩrie Mũgithi ngome napenda Mũgithi sana fio ai itetigĩirio nake so Waithaka wa Jeni rĩ agĩtwo handũ fulani inaga Mũgithi so kĩrĩa ya Mũgithi wa kerĩ nĩ ndarĩ nayo ndathikagĩrĩria rwĩmbo ainaga ithe ndarĩ darasa baby nikataka kujua tondũ karĩmbo kakari kena experience fulani nikarenda kuga keno ndo rwĩmbo rũrũ heno ndo renda mbona hiki tu inakaa kama ni mimi naambia I was just like that okay nani wale so nikaona ai rwĩmbo rũrũ rĩ I have to niona ndathire YouTube to bid kaka ngirora darasa gikorona ti Waithaka wainĩte rwĩmbo rũrũ inĩtwo nĩ kethereria andũ tondũ andũ tũrahuhanirie nao rwĩmbo rũrũ inĩtwo nĩ jamaa wĩtagwo Manjugush nĩwe inĩte rwĩmbo rũrũ nĩ ndathikĩrĩria rwĩmbo reke ngwĩre ndarwĩka challenge andũ manjũria nani ameimba hii song nani ameimba au nĩ andũ mogeire kũmenya niĩ ngĩina rwĩmbo no rwĩmbo rũrũ ndakwĩra ndarũina ngaigua tarĩ niĩ ndĩreinĩra mani ngaiga hai thuru ngĩina ka song sikuimba sana ngĩroina rwĩ ruothe nĩ ithe ndiramwĩra niĩ capture rwĩmbo narua so nikaimba wimbo ruina wothe we nĩ ũĩ wĩna weka gũtarĩ rwĩmbo ũĩ Gĩoĩ Jesũ nĩ mũrĩithi na nĩ twaina nawe niĩ njoĩ ciothe na nginya tũkĩrĩkĩria nĩ ngũrũmũinĩra kĩrĩa rwa kũrĩkĩrĩria mitha kũgirĩka ndagirĩka nina ndarĩra mũno ndeyũria karĩkĩ baby kwani ndagwĩkire mathara wanjĩkire mandĩkariganĩrwo baby ona ũngĩkahikania mandũkariganĩra baby ona ũngĩkahikania mandũkariganĩra ithe ndarĩ darasa baby ya kũringĩra wa mamiũ kinye arĩa wendaga kwaria mandarĩ darasa na ndarĩ mũgogo baby wa kũringĩra wa mamiũ kinye arĩa wendaga kwaria mane wakinyire harĩa wendaga gũthiĩ no nĩ nyendaga kũrĩkĩria ngauga atĩrĩ nyoni njũgĩ marikia ndĩakaga irigo ikũrũ ndiendaga tũgacokanwo thikana rĩrĩ ĩndĩ nĩhoyaga Ngai ũtukũ na mũthenya macio mothe wanjĩkire agoka kũndĩhĩria macio mothe wanjĩkire agoka kũndĩhĩria tũire tu mũinaga rwĩmbo rũu haya ndaigua nĩ rwega na waiga ũrũinaga ũkaigua tarĩ we so by the way rwĩmbo rũu experience gakuo nawe in fact ndaiguĩte kadeo tarĩ niĩ yainagĩra hena andũ wahinyĩtwo andũ yanjitaga ni aniaga nĩ ngũrũthikĩrĩria nĩ ndaigua hena handũ na nĩ ndĩraigua tarĩ niĩ ndĩrerwo ndakwĩra ndarũire thamaki ndarũthikagĩria ngaiga Ngai koyo aronete karanyonete hihi ngiuga he thuru reke tũmanĩrĩrie nake tondũ nake no igua atuĩkĩte darasa he thuru reke tũmanĩrĩrie na kandeno Manjugush kĩhe mwĩhoko kĩgĩa hinya so by the way nona kĩrĩa rĩ nyĩmbo ici cinagwo rĩ nĩ ciheaga mũndũ hopes tondũ angĩ rĩ andũ maonaga nyĩmbo ici tarĩ njũru but ici nyĩmbo walai
sweet songs togo tindaga ta riu he rwimbo nyendete muno rwa Skim ati rwa kugwa ni ndagwite no ni ndokirire tigaga kunjetha haria ndagwite we uĩ angĩgwa we uĩ angĩgwa no Jesu agĩũka ndũĩ kĩrĩa ndatindĩkaga nĩkĩarurumire rwĩmbo rũu nĩ rũya mwĩhoko rũu naruo ndeke ngwĩre rwokire the right time rĩu nginya live ciakwa ingĩthiĩ sana nĩ nyina rwĩmbo rũu tondũ naruo rwokĩte o hinda rĩu so nyĩmbo rĩ nĩ cia kũhengere mũndũ courage ya kũhota kũ-move in life tiga na andũ tondũ ngĩina rũu na mĩa niĩ nĩ rũrahutia tiwe rwahutia so you have to wait hold on ningĩ njugaga atĩrĩrĩ ũtarũmwo nĩ nyoka rĩ namenya ũrũmĩtwo nĩ nyoka rĩ ona akamũkwa kora na another thing rĩ mũndũ eterere ihinda o mũndũ nĩ arĩ ihinda rĩake na mũndũ athomaga na rĩake nĩona ũngĩra mũndũ about atĩ tiga gũthiĩ harĩa nĩ ũkũrũmwo no ũramwĩra tondũ we nĩ warũmĩtwo ndangĩgwĩtĩkia egũgĩthiĩ nĩguo angigije kana nĩ ekũrũmwo na handũ wa ũthinde ũkĩmwĩra rĩ reke athiĩ arũmwo koguo as long as niĩ nĩ ndĩramenya why am I singing why am I doing this horera hau we tiũ nĩ gĩkĩra kũgia niĩ maũndũ makwa matiga gũtange isikusumbue na kũringana na ũguo wakiuga nĩ tũrakĩona nĩ warũmĩtwo tũtikwaria ũhoro ũcio nĩ tũgũkũrĩtie kana wĩ na mũndũ wauga ndũkwenda rĩu nĩ twamenya gĩtũmi nĩ ũndũ wa kũrũmwo asante sana mwĩroreri horera o hau niona ndingĩenda itherũ but nĩ life niĩ njugaga o ũndũ wothe rĩ na niĩ ndieriraga nĩ ũndũ wĩkĩkĩte nĩ ta makindũka ngora ngĩrĩra mamu witũ anjĩria atĩrĩrĩ ũngĩkenda kũrathimwo nĩ Ngai mwana wakwa I love my mom ai ũcio mũtumia no ngogerere ngero ngĩthaka nake I love my mom very very much and the reason mamu witũ ona ingĩkorwo ndĩna stress Ngai reke ngũthekie kairĩtu no korwo ndũrĩ wahĩtania na boyfriend you share that with your mom awe hupendi mama yako wallahi nishaifanya hivyo kauma Nairobi ngathie no reke ngwire mũndũ ndathia direct rĩu thiaga rĩrĩ mami hena kairĩtu I did that to my mom na karugano ka mũndũ ũngĩ mami he kairĩtu ndĩrenda rĩrĩ mami tũteithie kairĩtu gaka mami ona ngamũhengere karugano ciugo cia mami nĩ citũmaga hote kũmove na niĩ nĩkĩo tagakora ngĩrĩra niĩ kũrĩra aca ai ndĩrarĩra njũĩ atĩa mami era mũndũ ndũkanarĩre mwana wakwa ndũkanahengere ngoma chance another thing amenya njĩra atĩrĩrĩ no ũndũ wothe wanekĩka ndũkanarire nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio it was a lesson tondũ ũndũ ũcio ndũngĩũcokera tondũ nĩ ũririkanaga atĩ ũndũ ũyũ nĩguo watũmire ndĩre hĩndĩ ĩyo but nĩ njĩra atĩrĩrĩ tuĩka wa mũndũ wa kũrekera mũndũ ũngĩkorwo nĩ mũndũ wa kũhĩtĩirie rekera mũndũ ũcio ũngĩkorwo nĩ situation fulani wagereire ũkĩrĩra tiga ũthire ũkĩririkanaga nĩ ndekirwo tondũ rĩngĩ rĩ na mimi nĩ tũhingagĩria irathimo cia Ngai niĩ by the ingĩanjia kũhengere andũ ũhoro wa mwathani mangĩhonoka marĩ othe tiga ithe rĩu mena rĩo so mami njĩra atĩrĩrĩ the moment rĩngĩ Ngai akoragwo akũharĩrĩirie kũrathime 2 December nĩyo tũthiĩte Ngai akũharĩrĩirie tatara mwaka mũgima ũgakorwo nĩ wareketie mũndũ ndũrĩ na ũndũ ngoro-inĩ yaku nĩ wamũrekeire kana either nĩ mũndũ wa kwĩtĩirie kana nĩ ũndũ wahanĩkire ũndũ ũcio ũkĩtua nĩ wariganĩra Ngai akaiga mwana ũyũ wakwa na tondũ nĩ ekĩte ũndũ wa bata wa kũrekanĩra tondũ Ngai atwĩraga tũrekanĩre maita maingĩ mwana ũyũ wakwa nĩ ekĩte ũndũ ũrĩa ngenagio nĩguo wa kũrekanĩra nĩ ihinda rĩake ndĩmũrathime ũrĩa ũrathiĩ kũrathimwo ũkauga ona ng'ania nĩ atĩ ũkagurumũra kĩũndũ kĩrĩa mami anjĩrire rekia kĩnyama kĩu ũnyitĩte hote gũthiĩ na mbere koguo niĩ wa mbere ona andũ arĩa moka platform-inĩ yakwa kwaria ngagwĩka atĩa niĩ ona ngĩnjũria araugĩte atĩa rũgano rũu ndikoragwo naruo rwaki as long as okire aria athiĩ na niĩ ndamũhengere comeback horeru biũ niĩ ndingĩgũtiga ũguo watuka ũguo irio cokagio na nduma o ithaa rĩu saa iyo as long as nĩtũheanire kĩrĩa kĩagĩranĩrĩire rĩ ndirĩ na wĩra waku niĩ ndirĩ na rũgano nawe na ndirĩ na ũru yes wow tukĩrĩkĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Nyarathi yes na ngwenda ngũrie kĩũria gĩkĩ apart from kũina rĩ nĩkĩ kĩngĩ wĩkaga
Okay, apart from kuina. Hey, ninde mundu wa biashara nyingi. Theo koretwo ngigira matunda Murang'a. Ninde mundu wa Murang'a. Nie Murang'a ona kiongo nikihuraga guthi Murang'a gatheca kuo. Ngaigira ngari ngathi. Yani Murang'a ni nyendete. Ninde mundu wa kwenda guikara na mamu itu. Kaire tuka mami. Tondu mami mataro mothe ni mami. So ndirari mundu wa kugira matunda marigo makorofia maembe taro January January ndiraigua riu yembe mundu aonde January ndi mundu wa biashara icio nduma indo ta icio so I was working but unfortunately njukiretie wira wakwa gathie wega ri ni hokire mundu angikwira kana ni ngoma wa mutumite or whatever ndingitariria wega no raini yo ni ngumietha okay kiria no nyona tari ngoma tondu ndigwiciria Ngai no akugereria kigerio ta kiu kiuru mundu cio agiuka akijira ni kunjitira wira akijira wira mwega arafu ri reke ngure makaire tu gutiri undu wiruo Castro gutiri undu wiruo ta ungore ngigirika ndi handu thi uguo ngigirika unjire niki kiatuma ugirike uguo ngwire sauna ndirite unjire atiriri no kuri utarite rucio ri ugoka kuri irio so hakiri ciakwa ri cia plan aha rucio ndiriho you get na ndenda ndo ma open up meciria mao matikona irio ndiraririria irio ndiraririria horo wa mundu oka akuruta meciria maku haria umaigite so woka wanjira atire na rucio ni ngagutwara handu urie so meciria makwa at the point wanjira na madwe muguruku wanjira wi mundu namo at the point wanjira ati ni rucio ri meciria makwa mahura no na tha ici hakiara-ini rucio ndigakorwo so this person akakuja na gutiri undu wiru ta ngwerethere thina wakwa ngwira ni kuhuta de muhutu na wangora haria in that situation where I'm not in a good situation ndakwerethera thina wakwa ucoke ukeni kunyumania tamaki unjirira irio icio tucoke tukinya ngou ucite itarite tanjira it happens so ndi wira-ini wakwa na ni ndakenaga tondu hau ni ndonaga kiria ndona and I thanks God tondu ni ndahota kwijikimu na mwana wakwa na whatever na mahitaji makwa mundu akanjira hiyo monia hena wira na wira uyu wina mbeca nyingi mundu agwetheire wira wa 40 kindu we no wikete no wirigithie ndungirigithia so it happens mimi nikamwambia iko kijani sawa akijira kuja na kitu fulani ni ndeuma mwana wene ni the little amount that I have gigia na riu ndina process ya wira ungi you see ucio ni Murang'a ndagira document ya ngakeke ndoka na indo ciothe so ndoka nacio ri ndarehere mundu mtu akanigeuka andu aitu ucio nie ndorwa ni wira na wakwa ni ninite it happens like that so for now I'm just looking for a job whereby kazi yenyewe pengine ilipe poa ama nipate another chance ya kurudisha job yangu yeah that is kana mundu we hau ena wira angenda gukuha agikunyita atia mimi kila mahali Facebook najita Monique Mariam the smart joker page yangu Monique Mariam the smart joker YouTube najita Monique Mariam the smart joker pia haya TikTok si mnanijua au Monique Mariam wa huyu hapa huyu kaire tukamuranga gakienyeji gakiria gakienyeji uguo tika broira ka broira asa ngoko cia broira na matumbi macio ti mega kienyeji geria kienyeji aya nyarari tukurekereria hau ngwiciria tondu ni urakigwa director arauga turikie ni muraigwa director akigamba arauga turekererie video ino ndio kana he undu kuga tukirekereria gwenda Monique ni atwira maundu maingi biu no gwenda turikirerie na either ere muiritu wi hau muiritu ureyukiria muiritu ni endaga gwika kaundu no akamaka kaigati riu ri ndeko andu makuga atia hey kairetu wi hau na nguga Castro yaha eke ndemwire kairetu wi hau focus no ri ureka ucoke ndukone mubuto tigana mubuto no ugukuhingisa mangai tari ureke ngwire rora tari ugwathiete nie
he mubuto ungioka uhana to ko confuse na ingiaga ukorwo de very keen bara inongugwa rege muri uragia ndathire ku so you have to focus with what you are doing mubuto wa wona kawira hitha ici ndireigwa kukuhiririo ni mubuto ndirenda kuigwa thithino ya mundu wina kiratu kia namba 7 hakuhi nani first focus na what you have what you are doing iyo kitu yenye unafanya na tiga kumaka andu mekuga atia you have your own life na andu angire reke nyambe gwire kaundu kange Castro andu angire magaga atiriri sasa mimi nikianza imba mugithi si unajua ati pengine mtu ata mwire tuwe hauri ingemwira ambia focus na life yake uhoro wa mfuto abe orano naguo ndinakwira orano naguo fio but wabe he bureki ugi atiriri now I just want to build my life niguo na mfuto ri ogiuka ri akora wina kindu giaku iteo mukaheana tondu reke ngwire guti kindu kiuruta kairetu gatari anything tondu mwiretu ucio ni akorwo na thina mwingi muno no uri ariraga ruruta mutura so but wena kindu giaku ri mnapeana heshima na huyo mtu na mnaendelea poa leo niguo ingienda kwira mwiretu we have focus with what you are doing tondu kindu kiria nie njui kindu kiria kingituma wage go focus ni mubuto na andu mekuga atia andu acio maundu mariko maumeri no ngiaga ko maindu ri andu mekuga ri na mubuto ucio wambe uhe bureki ri kairetu ndakwira ucio wako Castro urathie haraihu mpaka mtu anaona huyu dem nginya mundu agioka gukwira hai ariugaga hai na hadafu na ti hai ni hai na ngabuathaniria no ri arenda ti hai gutinda hai cio ti ngeithi mundu ugaga ugabuathaniria so ladies bufanya kazi yenye unafanya achana na watu vile watasema wanaongea wamekupea nini kuna hata wewe mwanaume atakusaidia tu siku kadhaa aanza kukuambia unajua hata niko na nini age mahitaji make guthi mundu ungikuhota Castro hakuna mtu gutire mundu ungihota mundu leo so just focus with what you are doing na God bless kazi yenye unafanya ningio ngai arathimira mogithine tigana andu yes very nice tukurekereria hau we director reke twambe turekie mwiroreri tumana nyarari ya Murang'a nie njitagwo Timo Castro reke turekereria hau muthenya wa muthi tugwetha